Aikari ya maugite ni undu wa thoni kuona President William Ruto arena kioneki gya kuhanda mĩtĩ bilioni 15 guku bururi-ini. Mĩtĩ ĩno na iria ni ya kimerere koretwo ikirengwo matekũmenyithio kuri iratwarwo. Itawezekanaje rais wetu wa nchi ya Kenya akiwa ana kampeni ya upanzi wa miti bilioni 15 na kwa msitu kama huu wetu miti ambayo ni indigenous trees, miti wanakata imalizike, vipima vinaisha, itasaidika namna gani sasa? Maugite utemi uyu uratwarithio na mbere rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa maabithaa a rũhonge rwa mĩtitũ Kenya Forest Service na gucoka gukuo na marori matekũmenya kũrĩa ĩrarorio. Naomba tusaidiwe sana, tujue nani anakata miti, ako na idhini na nani ameamuru, inapelekwa wapi na beneficiary ni nani. Oho makiuga mĩtĩ ĩno rĩu ĩrarũndwo ũndũ ũtũmĩte njũĩ ciao na iria nĩ mwĩhoko wao gũkunĩkwo. Makiuga rĩu thĩna wa nyota wa kwaga maĩ ũmakũrĩire maitho. Nataka ufafanuzi kutoka kwa idara ya misitu ama wale viongozi tuko na wao. Mwena wa Kenya Forest Service makiuga mũingĩ nĩ wamenyithĩtio mbere ya ũtemi ũyũ kũhanĩka. Makiuga nĩ uguni kũrĩ mũingĩ kuona nĩ barabara irathondekwo mũtitũ-inĩ ũyũ. The benefit to the community will be accrued through that project. That is the road project. The benefit from the tarmacking of the road, that is the benefit. Otherwise, other benefits are so many which are going to get directly or indirectly from the government. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuua wa Boshi.